ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM ithui tugakiroka tutare na kauru tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũkinyanĩrio mũthenya ũyũ mwerũ na nĩ turehoka oro nawe no arahukite wina thayo. Karibu sana getuga Tonya Wapogwa man ni na nika kunyita ogeni mitambo-ini ya Kameme jitagwo gukawanyu wa guku Nairobi na rucini rwa umuthi nie ndi murathime ndi sete ndakora bishofu by the way happy birthday. Thank you. Happy birthday mothure sana mothure sana majikiro ya gode oja to muthi muthenya ta wa muthi miaka iho mihituku niguo wa introduce guka thino guka guku niguo ndagambire ria mbere Ngai kuhoera Ngai nigetha ona mwaka uyu ri wambiriria uyu tondu ni mwaka ungi mweru ni kweruhirio tu mwaka uyu korwo wina umithio na Ngai akumenyerere kirambia ku kumenyerero na umithio ri umenyerere na bia hena ugima wa mwiri na hena thayo ndugikorwo wina umithio na wi muhanu niguo ekyo mundu akiro orore makuria kumagia kuria gukumia ni kumia ndogere makondo kora bia no kwa mugieki no ne kwara ongera ndema ni beta kwa umia no de mugieki adere mete kwa ibora ke hatire utina ukeze kuga utina kiumia kugore wodra basho wodra kwa ndiverio muzi ndaje kire mundu agutia na miaka 68 amoro ya kwendete mundu ne rutanire oni ndesiana cia kwigathwo kwirutanĩria akala konasa akinya handu akaigwaza esa gathungu yagia ona ndino kuruira wigwa no mwanyama uko thini kuna muhunjia kuja uko thini kuna muhunjia nagagikena otherwise kwanyu ndi na uri kwega ugacokeria Ngai ngatho gwitũ nĩ kwega thayo hano ira twena karoku amatinga hau hana atu kiria nyene mwega na njehia wataiga macinari ni arutire kamacini ga kugiria andu maithori okay kahana kamundu kamacini ga nie macini ya njui njega pia ya kugiria mundu maithori akiritie kauri ni ndore macini njega kugiria no itumeorire acha ekereria batani ko ndiraruta batakuhinya uguo oria balance gikone na rutari ukererio riki kwina ngiacaina kwina macini ngiacaina na fengi rero andu mariro marute okay tiemu iho wakona utari bia ndirakwira balance iroya kara ukage mutwe mundu gete mundu gire bwa utheini utarathie kuria akora utakira henda gitaro witagwo Gakinya wa gwitu Gakinya mamu ona nehurukire o gatenebe na ni mari baba wa mukuru okay riu ni maracemanĩtie ciana cia ithe ni maracemanĩtie the kwarĩria baba wao yes tondu baba wao nĩatigire njohi atiga kunyua kana atiga kunyua atiga kunyua okay no kamitigite kundu arari amagirite thayo gima mire aratiga kunyua njohi riu atigari ciana ni maroranagia tondu baba ituriuka gacoini ko karamukipa company ri na tutiri tuone na bara na mundu na ikeno ciake ni gacohiri baba yego ikicoka ikare atia miaka-ini yake ikara atia thutha-ini tondu baba ni mukuru na ndari agia bara na mundu hwaini umiraga hau hao kambi aikare mapiriri na nio ikaine hutagia ithatu tu ona njira akainuka gafika agatheria njira akagura kanyama agatheca na ni mamwandikire mundu wa wira mwanake wa kuma Western riu marigwo atĩrĩrĩ baba wao gũikara atia maica maya gũikara atia riu marikara nake thi mamu babari uratuire matua mariku boy dige kitwa to hijira gekwe no nginya Gakinya andu miaka yakwa ngicenjie meciria no ta thoguo ngũmwĩra ciugo ici ciana ciakwa ndamũthomirie inyuothe mũtikabake gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra nĩngwĩyethera gĩkeno mũtikabake nĩngwĩyethera gĩkeno okay mama baba kwa nĩ kwethera gĩkeno ri acio cio twagithie ithuĩ tuikarange nawe handu na gĩra tũgĩkũre rĩu ira maragĩkũra
Marathi handu mukawa-ini. Marathi handu mukawa-ini ugu handu heka garden. Baba ona no ramagurire. Ona nakadima yago. Ibo tu bangite. Atore bokyo ke age ke japo bibige ke age. Hei kireti mugekige. Murie wewe baba. Tukire kanyama. Ile nali agwa kikiwa bushi. Aya amagore ke tikia munya mu hatigire. Ngaiwe kera ile batukuga ile horobo gisoka bawe ai. Ile ya bo ile gwenda itu Maria barakena mahali ifa ikarite gwa. Mara baba eta mundu wa wira. Mafura. Kayo ngunya. Okay. Ngia hapo kwa ngari leta genereta. Ngurumisa. Baba araruta kibao zinkaso. Kira kira kena generator. Alavera ijue kedai. Nubeta kedai ya keda. Afura suja tufurahi. Abia kama garuga. Adi ya kuda ini. Ario kuda ini eri aruta kama keve. Na kabrasi. Areso natakana. Digo kakomagai akakomara role maikara ri. Uko na tuginya tuteru. Ora kanya ugasara tuteru. Aba na kamiwani ri. Na kamiwani gasi ana kara ko kajitana gani. He kamiwani gasi ana. Ko kajitana gani yoro. Na kanya musena hiyo kakaruta kana tu akamara gasoka. Iyo kakomara nako. Ya muri baba nikiweka. Tugira botu ya rekero. Kene. Iko kena. Iko kena hii. Odo kenyamo kiu nari. Ndiwa ka kiroga ruga. Kenyamo kiu no totiare na kire. Deure. Mahete Maria baba wale kali. Ai no kali na akomoreni. Iru ni kiu mare da mariririe. Komako. Kio iguru ara kinya musi akihuhira. Getia muregi. Kipike ura nyuga. Kego dagi temako. Kwe dagi temako. Amore sia kayo. Que muy igreja rei. Minha vida mora que hori generator eja. Que foi? Na que hago que hago porque no va como moeda. Ni pero, odia gas. Ah